Mĩbango yothe ĩrĩkĩte ya kũhurũkia Naomi Wanjikũ Mani wa Tũrũ kuma itũra rĩa Werũ gĩcigo-inĩ ũmbunge gĩa Kĩnangobu na andũ a nyũmba yake hamwe na arata makagomana nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ thibitarĩ-inĩ wa Engineer Level 4 igongona rĩa kũmugĩra ũhoro rĩkĩoneka gũthata amu mwĩrĩ wake ndũnoneka. Tuonio mwĩrĩ na twagĩthiĩ tuona mwĩrĩ tuona tiwe rĩu twakĩrigwo kũrĩa ũkĩrĩ rĩu process ĩyo nĩ tũgĩetereire tũkĩmenye mwĩrĩ wa mami kũrĩa ũkĩrĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa twaumire tũthiĩ tũmũrore ona ngani nĩ njugire wa mbere ũyũ tiwe na rĩu twakiuga ũcio tiwe. Ihinda riuma iritũ ma amu ciũria itarĩ anja igĩathana meciria-inĩ maingĩ kũrigwo kũrĩa mwĩrĩ wa Naomi Wanjikũ Mani wa Tũrũ ũrĩ. Andũ rĩu mũciĩ no matwetereire meherie mothe nĩtũrĩkĩtie ona arĩa marokĩte ira nĩmarĩkĩirie maũndũ mothe. Kanitha tũkwĩharĩria tondũ andũ me kũu hema nĩ nyambe maũndũ mothe metia. Kũringana na aruti a wĩra mocarĩ-inĩ ya Injinia mũthĩ wa ira kũrĩa andũ a nyũmba ĩmwe kuma thikimu ya Turaga marakuire mwĩrĩ wa mwendwa wao ũrĩa andũ a nyũmba ya Naomi Wanjikũ Mani wa Tũrũ marekwĩra waya gũkorwo arĩ wa nyina amu nĩmararĩana marĩtwa kuona aretagwo Naomi Kĩmani. Twaigua atĩ he mwĩrĩ ũrarutĩtwo na ũratwarĩtwo atĩ Turaga wa mũtumia. Marĩtwa macio nĩ marathiĩ kũrĩana tondũ nĩ Naomi Kĩmani na Naomi Imani. Ngwĩciria noho hihi okorwo nĩho marakĩrĩanĩire ndiũĩ. Nginyagia mathaa ma gũthiĩ rĩera-inĩ, andũ a nyũmba ici cierĩ, ũtongoria wa thibitarĩ o hamwe na wathani wa matũũra marĩ gĩikaro kĩa hamwe muoroto arĩ kwambĩka mĩhang'o ya kumbũria mwĩrĩ wa Naomi Kĩmani ũrĩa ũrahurũkirio mũthĩ wa ira nĩguo ũkorwo ũgĩthũrimwo kerĩ kana nĩwe kũna o ũndũ ũmwe kana nĩwe Naomi Wanjikũ Mani wa Tũrũ. No rwĩirwo kuma thibitarĩ nĩgetha tũmenye kana nĩ kũtironda kana nĩ atĩa nĩgetha mwĩrĩ ũgĩthikũrio nĩgetha tũkĩmenyeke kana nĩguo kana acio moete ũrĩa ũtarĩ guo na wao wĩ gũkũ. Ngĩribotera Njata TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩakwa nĩ Ben Kamau wa Mbui.